Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance Group. Muthikiriria, itikira nigetha tunyitane kahinda-inĩ gaka, tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciĩgiĩ ũgima mwega witũ wa mwĩrĩ, ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga. Na rĩu ningĩ twĩna gĩkeno makĩria hamu nĩ tũnyitĩtwo njara nĩ CIC Insurance Group. Na rĩu ũguo rĩ, CIC Insurance Group nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, mena kĩndũ gĩtagwo Money Market Fund. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca ciaku wĩigĩte, no ciringi ĩno ndĩrarehe ĩngĩ na ĩngĩ kana ĩgaciara, ĩtĩkĩra ciringi ĩno yaku wĩigĩire handũ ĩtuĩke ciringi yanga kũgerera CIC Money Market Fund. Na wĩna mũigana nginya ta igue wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na ciĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, kĩrĩa ũgwĩka, ĩtĩkĩra ciciarane. Koguo rĩ, ciringi 5,000 igagũciarĩra mbeca makĩria. Na ti kuga atĩ 5,000 nĩguo mũigana tu, aca, no wongerere kũringana na ũhoti waku. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa Google Play Store thĩinĩ wa thimũ yaku, ũ download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 oro rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Peptic ulcers icio nĩ mũrĩtie na njĩra nene, nĩkĩo ndĩna gastroenterologist ũgwĩtwo Dr Stephen Kairo, na nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa panel ya CIC Insurance Group. So Dr Stephen Kairo, karibu sana. Thank you very much, nĩ wega mũno. Tũgĩũkire nĩguo twarĩrie athikĩrĩria mĩguo ũhoro wa mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthĩnia andũ mũno, mĩrimũ ya nda. Na ũmwe nĩ ũcio wa ulcers. Peptic ulcer nĩ rĩtwa rĩheagwo mũrimũ ũcio, no tũrahũthia tũkauga nĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ agĩaga na kĩronda kĩa nda. Na nĩkĩ peptic ulcers? Na ithuĩ twĩciragia ulcers ciothe mũcigaga in one group, kana mũcigaga kĩũndo kĩmwe? Gwĩciria no ciugo ihũthĩkaga ĩ, tondũ rĩu peptic ulcers iminĩte ulcers cia nda na duodenum, tondũ gũkĩrĩ duodenal ulcer na gastric ulcer. Rĩu cierĩ ciatukanio igagĩtwo peptic ulcers. Rĩu tũkĩmenyete ũguo na tũgataũka, nĩ twamenya wega. No rĩu rĩ, ndariri cia peptic ulcers nĩ irĩkũ, Dr Kairo? Mũndũ wĩna peptic ulcer egũkorwo ena ruo nda mũno rĩrĩa ahũtiĩ. Arĩa yahota ruo kũnyihanyiha hanini, no yaingĩha mũno, yaneneha rĩ, agakĩremwo nĩ kũrĩa, agatuĩka ruo, na arĩa irio no atahĩkire. Kĩronda gĩaikarire hau ĩ kinya gĩtũma mara maremwo nĩ gũtindĩka irio ciume nda, igathiĩ gũkira hau, agatahĩka. Okay, na hihi tuge ta rĩngĩ nĩ ame ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ peptic ulcers? Peptic ulcers gũtirĩ andũ me Ũgwati-inĩ. Ũgwati-inĩ mũno gũkĩra arĩa angĩ, tondũ tene tũtiũĩ ũhoro wacio mũno cia duodenum. Thutha-inĩ nĩguo kuonekire cikoragwo cikĩrehwo nĩ bacteria ĩrĩa ĩganagwo ĩtagwo H pylori. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa bacteria yamenyekire, mũndũ wĩna kĩronda kĩa nda kĩthimĩtwo na endoscopy gĩkoneka nĩkĩo gĩkĩ na nĩkĩo kĩrarehe symptoms ici, ũhoro nĩ warĩka, tondũ H pylori nĩyo ĩrehete. Koguo mũndũ ũcio nĩ akena, tondũ gũthondekwo H pylori yeherio, kĩronda kĩhone na gĩtigacoke rĩngĩ. Hau nĩho H pylori yaingagĩra. Kĩonekete na endoscopy. Aha, nĩguo. Na nĩ ndaigua gwĩta endoscopy, na hihi ta rĩngĩ nĩ tũrĩ haha twatarĩria mũithikĩrĩria atĩ endoscopy nĩ ũrĩa hihi ta rĩngĩ kamera ikagio thĩinĩ wa nda yake, agakorwo akĩrorwo mĩrimũ ĩtiganĩte. No nĩ ngũiguaga hihi ta rĩngĩ ngĩenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ njĩra ingĩ mũthuthuragia nĩgetha mũmenye atĩ mũndũ ena peptic ulcers? Gũtirĩ njĩra ĩngĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ũrarĩo nĩ nda ndahota kũrĩa. He mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mũndũ angĩkorwo enayo na symptoms nĩ ihanaine, kũremwo nĩ kũrĩa, gũturwo nĩ nda, gũtahĩka, ona IBS nĩ yũkagĩra oho ĩ symptoms ihanaine. Koguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩũria mũrwaru ũmenye nĩ kĩronda. Tene gũtanoka endoscopy rĩ, kwarĩ na test ya x-ray yetagwo barium meal. Ĩyo Ũkameria gĩcũrũ. Gĩcũrũ gĩaikũrũka na kũu ũguo rĩ, ndagĩtarĩ wa mbica nĩ arĩona handũ gĩcũrũ kĩarikĩra, amenya hau no hau no he kĩronda hau. Ũngĩona gĩcũrũ kĩu kĩarikĩra hau, amenya nĩ kĩronda kĩho. Rĩu maũndũ ma tene, endoscopy yoka rĩ, ndũgĩikia kamera kinya ũgakĩona kĩronda nĩkĩo kĩu. Na rĩu ũguo ĩ, nĩ harĩ ũrigiti ũrĩa ũhotaga kũrigita arwaru a peptic ulcers? Ĩĩ, hau nĩho H pylori ĩrĩa ngũganaga IBS nĩho yũkagĩra. Acio nĩ mũndũ wĩna kĩronda kĩa nda nĩ kĩoneka na kamera endoscopy, ũcio nĩwe ũheagwo ndawa cia H pylori, tondũ icio nĩ ciamenyekire nĩcio irehaga kĩronda kĩa nda. Ĩĩ, rĩu koguo mũndũ oka na Na kĩoneka nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo mathondekire ndawa ici cia combination, tuge tũciĩte o kit. Arwaru aingĩ nĩ moĩ, aingĩ manaheo kit nyingĩ mũno, na gũtuĩka thĩna ũkagĩra harĩa tũkwaragia mĩrimũ ĩngĩ. Mũndũ ena mũrimũ ũngĩ ta wa IBS, onake heagwo kit, ndagĩrĩirwo. Kit nĩ ya mũndũ na kĩronda kĩa nda. Okay, ngatho cia mwanya. Na hei, tarĩngĩ ndagĩtarĩ Kairũ, tũririkanie kũrĩa tũngĩgũkora. Harĩa ngoragwo nĩ kiriniki yakwa, obici ĩ harĩa Adams Arcade, Ngong Road, na hau nĩ hakoragwo na nyũmba ĩmwe nene bara-inĩ ĩtagwo The Greenhouse, na hau Greenhouse twĩ ngoroba ya mbere, obici namba 19. Ngatho cia mwanya. Rũ rĩngĩ ngũririkanie tũrũgamĩrĩrwo nĩ mũbango wa CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria ũkũrie mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kũigithia kwambĩrĩria ciringi 5,000, na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word.